Itacũkia rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ kũrekwo atĩ gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gatero thĩinĩ wa wadi ya Igwamĩtĩ gĩkoretwo gĩgĩtabania biacara cia ũici wa mahiũ thutha wa ng'ombe ithatũ iria iyĩtwo itũũra-inĩ rĩa Kĩandege kũhithũkio kuo cietereirio gũthĩnjwo. Mũingĩ naguo ũkĩgathĩrĩria mĩtũkĩ ya maabitha a borithi arĩa marakinyanĩirie kũhithũkio kwa ng'ombe icio. Kwa sababu ng'ombe ya uwizi imepatikana hapa kwa hii kichinjio, tunasema kichinjio itabaki imefungwa, hakuna kitu itafanyika hapo ndani mpaka mwenyewe akuje atuambie wenye wa kuleta ng'ombe ni akina nani, kwa sababu ng'ombe ikipatikana kwako wewe lazima unajua ni nani alikuletea. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ thirikari nĩ tondũ onao nĩ network yao nĩ yatũteithia mũno na ushirikiano wao na ithuĩ nĩ watũma tũtuĩke successful na ng'ombe ciatuĩka cia kuoneka. Gũkĩrĩ ũguo, mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa maraiyĩte mahiũ macio nĩ yambĩkĩtwo gũkũ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio gũikara ũrĩ maitho na gũteithĩrĩria gwethana na ekinaĩ acio itemi-inĩ rĩa kũhotomia biacara ta ici cia werere. Mũingĩ no ũhinyĩrĩrio gũtigĩrĩra nĩ mamenyithania kũrĩ wabici cia macibũ rĩrĩa mekwendia mahiũ mao nĩguo kũhota kũhũrana na aici a mahiũ. Na kwa hivyo tulisema kabla hujauza ng'ombe ili ya kichinjio lazima uwe umepewa kibali na chief. Chief naye amehakikisha ameona hiyo ng'ombe na amethibitisha ng'ombe ni yako. So wakati wewe kama mwenye kichinjio unachukua ng'ombe, ule mtu amekuletea ng'ombe amekuletea na kibali ya chief, ndio hii kipande ya, ndio hii permit ya chief amethibitisha kuwa ng'ombe ni yangu na amenikubalia nilete ng'ombe ichinjwe. Andũ aya mathĩnjaga ng'ombe matuĩke nĩ marĩrio metĩkĩre kũrutaga wĩra genuine nĩ tondũ kĩndũ kĩa wĩici ti kuga atĩ matiũĩ kĩndũ kĩu ti kĩa wĩici. Nĩ tũrarĩ kũndũ gũkũ na rĩrĩa tũrarĩ gũkũ nĩ maramenya kwĩ ng'ombe cigũka, no tondũ tũrarĩ na network ĩrarĩ ndaihu mũno, wĩra ũcio mũru ndũngĩrahotekekire kũrutĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Lakini mwenye